Rucini rungi rwega twacemania second service na nigetha tuthie na mbere na kuhoya na guthathaia Ngai na tukwambiriria na kuina rwimbo ruria rweru 124 na ruria rukuru 100 ruria rweru 124 ruria rukuru 100 Jesu jikaria mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi herowe wa kũhonania rumaga Golgotha mũtĩ-inĩ ndũregoocaga
gũtũtongoria angĩkorwo nĩ ũtuĩte twĩ hamwe nawe mwamũkĩre o ta ũrĩa ũngĩnyamũkĩra niĩ mwene. Praise team. Praise God. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, kũmũinĩra nĩ ũndũ nĩ atũhete wendo wake na tha ciake agatũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. So tũkũmũinĩra na gĩkeno. Daudi araugire nĩ gũkena arakenire rĩrĩa athi nyũmba-inĩ oka nyũmba-inĩ ya Awa, na ithuĩ twĩ haha tũgĩire kanya kau gũka nyũmba-inĩ ya Awa nĩ tũmũinĩre tũkenete nĩ ũndũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Tũhũrĩreni Jesũ rũĩ. Twĩra Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio. Tũhũrĩreni Jesũ rũĩ. Ngai
toyo dire donoke dire donaka itoyo ugaga nageka dire donaka itoyo dire donoke dire donaka itoyo ugaga nageka. Haleluya. Otire tuona ngai toyo otweragira na kahingia oyo ngai ohonagia oyo ngai otuturagia wega-ini wake tumuhurira ruhene mwega ne mukwatha. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai wa Danieli gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai wa Jakubu gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai wa twendete gai monene gai ora toraga tene na tene. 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 Motiokia tomogoshe gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai ohonana gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene. Wa baragia na mwega na gai yo tomogoshe gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai tomo baragie gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai tomo baragie gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai yo tomo inere gai monene gai ora toraga tene na tene. Gai monene gai ora toraga tene na tene. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Toria Ngai monene uria uturaga tene na tene. Na nikio tukwe ihinda riri tumwire Ngai ni twagutia ni tondu hatiri Ngai ungi tawe. Mawiko maku muturire-ini witu ni manene. Wega waku Mwathani tutiri twawona. Father, we bless your name and we give you all the glory. There is no one besides you. Lord, you are worthy of our praises. We ne wagĩrĩirwo rũkũgoco rwitũ Mwathani. Ona gũtĩo Mwathani we nĩwe wagĩrĩire. Hingũra kanua gaku ũthathaie Ngai na ciugo cia kanua gaku. Ũmwĩre Ngai we wĩ mũnene na nĩ ndagũtĩĩa. We wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũtheru Mwathani. Wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Riri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova. Ngai we munene, in the name of Jesus. Mwambie tu ni asante. Funua tu kichwa chako.
without a song, telling thank you, Lord. You are worthy. You are worthy in the name of Jesus. Barariche igoro muno nitwagutia nedagotea we wabararetio igoro muno so ndakuinamerera we mutheru nedagotea we wambararetio
tawe wewe munene mwathani we mutheru nitwagotea nitwakwambararia Ngai nitwambararia rĩtwa rĩaku mwathani twaga gũtirĩ kaĩ ũngĩ ũhana tawe we kĩhoti wa mothe we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe wewe ihoretwo nĩ hinya. There is no one besides you, King of glory. Nitwagotea we rũcinĩ rwa mũthĩ nitwakũnenehia Jesu nitwagũthathaiya amũkĩra goci mwathani amũkĩra goci witũ Jehova kuma ngoro-inĩ citũ nitwagũtĩĩa Jesu twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wĩ mũtheru mwathani gũtirĩ ũhana tawe Ngai we ihoretwo nĩ hinya mũnene nitwagũtĩĩa Jehova. Inua sauti yako mwadhirishe Bwana mwambie wewe unastahili sifa na utukufu zote ni zako. Nitwagũtĩĩa Jesu nitwagũtĩĩa nitwauga we mũnene nitwauga we mũnene Jesu nitwagũtĩĩa wewe mũnene Jesu amũkĩra mwathani amũkĩra Jehova wewe mũnene Jesu nitwagũtĩĩa wa rũcinĩ rwa mũthĩ nitwagũtĩĩa tũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe mwathani nitwagũtĩĩa we nĩwe tũgũtĩĩa we nĩwe tũkwambararia Jehova amũkĩra ngumo na goci riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai thamaka itũũra-inĩ rĩrĩ thamaka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai tondũ we nĩwe mũnene Jesu gũtirĩ ngana tawe nitwagũtĩĩa
sings my soul, my Savior goes to thee. How great, How great thou art, how great, how great thou art. that sings my soul, that Sings my soul, my Savior goes to thee. How great thou art, how great thou art. Ngai mwega na muigua tha miaro ya umuthi ni toka mbere ni akuwa tumeka uthingu tukiuga nima wi mwega na wi mwihokeku. Thengio ni tondu wi Ngai mwega, Ngai mutugi, Ngai mutwendi, Ngai tutangihota kuringithania na Ngai ingi iria ciothe cianombwo ni moko ma andu mwathani. We wi Ngai na uguturo wi Ngai, niwe wombire thi no yothe na indo ciothe tuonaga na maitho na iria tutonaga Murungu mwene hinya wothe. Na nikio rucini rwa umuthi turakwambarania na tugagutia na tukoiga we niwe Ngai uria tukwenda guturira niwe tukenda gutura twambararitie. Amukira gutio na gukumio na kugocwo ni ngoro citu Murungu mwene hinya wothe. Tukite thiini wa kirima giaku Jehova Ngai tutunyihite muno, tukenda tu kuga we ni wagiriire Ngai, tukenda kuga tu we wiki niwe Ngai na ugutura urio Ngai, niwe wari kuo, niwe wi kuo na niwe ugutura kuo milele na milele. Amina. Amukira gutio na kugocwo ni ngoro citu Murungu mwene hinya wothe. Ni twarakwambararia rucini rwa umuthi mwathani kuona ni ututugite na utugu wa magania Ngai, ugatuhe kanya ga guka thiini wa nyumba ino itanitondera yaku mwathani, nigetha tukugoce twikuo na tugutie twikuo Jehova Ngai. Nikio ni turakwira ni thengio Ngai ni tondu wa gutweka kamweke gaka Ngai. Amukira gutio na kugocwo ni ngoro citu Murungu mwene hinya wothe. Ni tukumenya Ngai witu ni tumite wega-ini waku Jehova na undu wa kuhia mathani maku matheru mwathani. Tukehia na njira nyingi Ngai, tukehia na kwaria na gwika ona gwiciria, ona tukehia ona kuona mwathani. Tukunyiha muno mbere-ini yaku mwathani, tukimenya kio giaku ni gitwaraga wega ati tungiuga tutirehia mwathani, uhoro wa ma ndungikorwo ri thiini witu Jehova. Na ni tondu tukwenda uhoro wa makoro thiini witu Baba, ni turetikia rucini rwa umuthi ati tukwihitie mwathani na tukanyitanira tukenda kuhera mehia maitu mothe mwathani. Tukaguthaitha Jehova Ngai witu ututherie na thakame ya Jesu Kristo iyo ya goro muno yaitikire mutharabaini ni undu wa wendo munene uria watwendete naguo Jehova, ukiago spare even your only son nigetha oke guku thi atuike wa gutura muturiro wa mathina na mwisho thakame yake itike ni undu wa wendo ucio munene watwendete naguo Ngai. Thengiu ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo turahera ithuothe mehia maitu Jehova Ngai witu twi thiini wa nyumba ino mwathani, tukamenya ati Jehova thakame yaku ni njigu na ni gututheria mehia maitu mwathani, na nigetha Jehova Ngai tu uhote gutwarana na ithuĩ mwathani. Ni twagucokeria ngatho na twakwambania na twakwira ni wega Ngai. Thengiu ni tondu wa uria Ngai tukoretwo tumenyereire mwathani kuma mahinda maria twirigite thiini wa nyumba ino yaku last Sunday Jehova Ngai witu, twagucokeria ngatho ni tondu wa umenyeri utuhete wiki ngima Jehova Ngai from Monday up to Sunday Jehova Ngai. Gutiri muthenya ono mwe Jehova Ngai tu unogetio ni ithuĩ mwathani, despite gukorwo tumaga njira-ini yaku mwathani, ndunogetio ni ithuĩ utwaranite na ithuĩ mwathani, ugatunyita na guoko gwaku ona ugatumenyera na ugatugitira. Na riu nikio turi haha rucini rwa umuthi nigetha tugucokerie ngatho na tukwambĩrĩria na tugutie. Ni turagucokeria ngatho ona ni tondu Ngai witu wa family ya member Jehova Ngai member church dear Father. Thengiu ni tondu ni utumenyerere na ugatugitira ta members Jehova, ugatumenyerera na ugatwika maundu mega na mautugi. Twagucokeria ngatho ni family ciothe iria ikorwo represented in this church oh dear Father, tukamaneana moko-ini maku Ngai. Twagucokeria ngatho ni tondu wa maundu manene mautugi uthiite witwikagira Jehova Ngai, tugatunyita na guoko gwaku ukamenyerera athuri, ukamenyerera atumia, ukamenyerera youth, ukamenyerera mwana wothe wetendio na thiini wa gikoro giki Ngai. Twagutena tugakwira ni thengio Ngai. Thengio ni tondu Jehova Ngai tondu roga wonje wicio mwathani no uthiaga na mbere na guteka maundu manene na mautugi Jehova. Riu tutikiagite maundu Jehova Ngai tutongerehe mwathani maria matugitigire hinya Jehova maria mari thiini wa micii itu Jehova. Tukaneera Jehova Ngai witu athuri moko-ini maku mwathani, tukimenya Jehova ni tondu we niwe wigire ati nio gitugi kia mucii Jehova, ati mwathani ndikura na maundu marakwihokera Jehova. Twagucokeria ngatho ni tondu ni ugutuika wa kuhingiria mwathani athuri mabataro mao Jehova, ni ukumonekanira Jehova na ni ukumaramenia kata Jebezi mwathani, ona nigetha Ngai tu mahinda maria
marugama thĩinĩ na mĩciĩ yao Jehova makahota gũtuĩka the provider of their homes oh dear Father na nĩgetha Jehova Ngai witũ makahota gũkũgatha na gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tũgũkĩmaiga moko-inĩ maku Jehova mũthuri wothe nĩngoro gĩkĩ Ngai tũkamambararia na kũrĩ Jehova tũkĩneana mabataro mothe mao Jehova mahoya mothe marũgamĩtie Ngai witũ nĩ marĩa makwĩhokeire Ngai tũramaneana moko-inĩ maku Ngai ona macio marahotherwo hitho-inĩ Mwathani tũkamenya Jehova gũtirĩ ũndũ ũkũremaga nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie Ngai coka gũhingĩria athuri mabataro mao Mwathani coka gũcemania na mabataro ma ngoro ciao Jehova nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kũrĩ maũndũ matahotaga gũcĩa Jehova maririkane no meke wega Ngai na nĩgetha Jehova Ngai witũ no mohorithie Mwathani mahotage gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na magoka gũkena na magũcokia ngatho Mwathani twaneana ona atumia moko-inĩ maku Mwathani arĩa marĩ thĩinĩ wa PCA member Jehova Ngai twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tũĩ nĩ makuaga mĩrigo mĩritũ mũno ya family iria mahete Jehova ya kũnyitĩrĩra athuri na kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao Mwathani ona amwe manyitagĩrĩra mĩciĩ yao marũgamĩte marĩ ka Ngai na no mahotithagia nĩ tondũ wĩ Ngai twamaneana moko-inĩ maku Ngai we nĩwe ũĩ kĩrĩro kĩao Jehova ona nĩ ũrona ngoro ciao Mwathani Jehova nĩ ũrona mabataro marĩa marũgamĩtie mbere-inĩ yaku Ngai twamambararia na kũrĩa tũgũithe Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotaga marĩa matangĩhotwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ Ngai kĩrĩro gĩothe Ngai ibataro rĩothe rũgamĩtio nĩ mũtumia wĩtanĩtio na PCA member Jehova God twamaneana moko-inĩ maku Ngai ona makĩria arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova mokĩte Jehova magĩkwĩhoka na magĩkwĩrĩgĩrĩra nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera Ngai na nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ ũhingagia Jehova coka gũtuĩka Ngai wa ũtũma ũcemanie mabataro ma ngoro ciao Mwathani na nĩgetha Jehova Ngai witũ mariuga nĩ makuonete Jehova ona moige Ngai witũ nĩ ũmekeire Mwathani na nĩ ũmatugĩte no tugi wa magania Ngai o mũthingu tũtigĩrwo nĩ ciana iria ũtũhete Mwathani tũracineana moko-inĩ maku Ngai nĩ kũrĩ Jehova arĩa marĩkĩtie thukuru Jehova na magakorwo mambĩrĩirie mĩciĩ yao Jehova tũramaneana na moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũngĩmahotithia Jehova kwambĩrĩria rũgendo rũu rwa mĩciĩ Mwathani arĩa mambĩrĩirie mĩciĩ Jehova maririkane Ngai ũthiĩ na mbere na kũmatuga no tugi waku wa magania Ngai ũthiĩ na mbere na kũmonia njĩra Jehova nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũmonia Mwathani na nĩgetha the young families they are starting oh dear Father ituĩke cia gũthiĩ na mbere wega ituĩke kĩrorerwa Jehova ona nĩgetha the other youth Jehova God must serve kũgĩa na mĩciĩ yao Mwathani kĩmeke wega Ngai no monekanĩre mambĩrĩrie mĩciĩ Mwathani nĩ kũrĩ na angĩ Ngai marerĩgĩrĩra kũgĩa na mĩciĩ Mwathani ona nĩ kũrĩ arĩa Ngai witũ tũracũthĩria ta aciari Mwathani nĩ tondũ rĩrĩa mũciari Ngai witũ na mwana wake agĩthiĩ makinya marĩa magĩrĩire Jehova nĩ tũkenaga Ngai nĩ kũrĩ na ciana iria Ngai witũ tũrona nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgĩa na mĩciĩ Mwathani cio acinena moko-inĩ maku Ngai we nĩwe ihinda rĩaku rĩrĩkũ Ngai kũringana na ibuku rĩaku Jehova Isaiah 60:22 dear Father at when the right time comes Father you will make it happen tũrenda gũkwĩrĩra na gũkwĩhoka Ngai tũkĩenda gũcũthĩrĩria we nĩ ũndũ wa ciana cibatiĩ gũkorwo ikĩgĩa na mĩciĩ Mwathani na nĩgetha ciambĩrĩrie mĩciĩ yao Jehova na nĩgetha ona tũgĩe na mũkanitha wa rũciũ Jehova maririkane no meke wega no monie Jehova Ngai the need to have families oh God manyitithanie Ngai witũ na arĩa makwendete Mwathani okorwo nĩ mũirĩtu mũnyitithanie na mwanake ũkwendete okorwo nĩ mwanake mũnyitithanie na mũirĩtu ũkwendete na nĩgetha Jehova Ngai witũ mambĩrĩrie mũciĩ marĩ thĩinĩ waku Ngai maririkane no meke wega no marathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ kũrĩ na aya Ngai witũ matarĩ na wĩra nĩ mathomire Jehova na magĩkinya harĩa makinyĩte Mwathani ona makorwo magĩcaria mawĩra na matiramona Mwathani twamambaria na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ kũrĩ we gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ Jehova kũrĩ we gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Mwathani nĩ kũrĩ na opportunities nĩ kũrĩ na mawĩra Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Ngai na tondũ we nĩwe watwĩrire atĩ Jehova Ngai witũ ciana citũ nĩ kĩrathimo Mwathani rĩ twamambararia na kũrĩ we Ngai tũkĩenda gũkwĩhokera o Jehova acio magraduatete Mwathani and they are just roaming about oh dear Father magitĩre no mamenyerere Mwathani no mahe mawĩra ma kũruta ũmahingũrĩre mĩrango Mwathani nĩ tondũ mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga Jehova maririkane Ngai no mahe mawĩra Jehova na nĩgetha Mwathani mahote kuona Ngai witũ maũndũ ma gwĩteithia o mũthenya Ngai nĩ kũrĩ na arĩa angĩ marĩ thukuru Mwathani Jehova Ngai tũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na kũmeka wega ona nĩ kũrĩ arĩa mathiaga o mũthenya Jehova thengiũ nĩ tondũ nĩ mamenyagĩrĩra makiumagara na magĩcoka Ngai mahithaga ithagu-inĩ rĩaku Jehova nĩ tondũ kũrĩ na thũ nyingĩ Mwathani iratageta wa children oh dear Father mahithe ithagu-inĩ rĩaku Ngai harĩa thũ ĩtangĩcoka gũtuĩka ya kũmona Ngai ithuĩ tũtingĩhota Baba no we no ũhote Jehova na Ngai witũ watũrĩrĩra ciana citũ Ngai no tũrĩkenaga na tũgatha rĩtwa rĩaku ithuĩ nĩ mũre ũrekĩra Ngai witũ ngoro ya gũkwenda mũno thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani ona nĩgetha Jehova Ngai witũ rĩrĩa tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tũkaga kũmatiga toro Mwathani tũkaga kũmatiga mĩciĩ Jehova makagĩa na wendo ũcio nĩ tondũ Ngai no ũngĩhota ũringĩre ngoro ciao Mwathani na nĩgetha tũgoka tũgũcokeria ngatho twĩ hamwe na
tugatuika kwigwatira kirathimo twi hamwe amukira ngatho ni tondu wi Ngai mwega ni kunecia ni ndingi nini mwathani irio na itakinyete guthii thukuru iria itigagirwo kia givers o dear father maririkane no mekega twanaigua ciana giko maundu mwathani riria muciari ahokeire mwana mundu Jehova Ngai ukaigua mwana ni agerirwo ngero mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai utuike murithio wao Jehova utuike mumenyereri na mumagitiri mwathani na nigetha riria ciari o macoka na makinya makakora mena thayo baba makambararia moko mao makoiga ni wagiriire ni twagutia ni tondu wi Ngai ni tugucokeria ngatho muno mwathani ni tondu wa gutuhe bururi mwega Jehova ugatuhe bururi o Ngai witu wiriragirio ni agendi Jehova moke gukumerorere maundu mega maria utuhete mwathani ugatuhe ithaka ugatuhe njui ugatuhe maria mwathani tutiroyo ndu ucio for granted turagucokeria ngatho tondu ni kwagirire tutigakorwo twi bururi ungi tukorwo twi bururi wa Kenya Ngai no ni gukinyite ihinda mwathani ukona tukiananga maundu maria mega utuhete mwathani twahoya turekera no tuiguire tha mwathani no tuonie uria tubatie kumenyera bururi uyu Ngai ni tondu ni kiheo utuhete mwathani turagucokeria ngatho ni tondu na thikari ri utuhete mwathani iri hau na gitumi giaku Ngai ni tondu koti gitumi giaku ndingikorwo iri hau mwathani na tondu wira icio ni kumahoera mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai twamenya president Jehova Ngai twamambara na kuri we Ngai twamunena na kuri hamwe na family yake Ngai ati umumenyerere no mutuge no tugi waku magania Ngai na tondu no menyo cimanaga na kuri we Ngai ri twamambararia na kuri rucini rwa umuthi twaguthaitha ati ro muheo no menyo Jehova na Ngai tutuike we ni uri mutongoria Ngai etikire o mutongoria mwathani na nigetha Jehova Ngai twatiga wa gutongoria buri ukuringana wa kwagirire mwathani ririkana na deputy president Jehova Father twamuneana moko-ini maku Ngai Jehova Ngai tu ikira ugi na umenyo thiini wake Ngai na nigetha mamenyage ati ni kuri na Ngai matu-ini uria umahete wira ucio mwathani matikereithie na matietongorie mwathani na nigetha Ngai tu matuike gutongoria buri ukuringana wa kwagirire Ngai mwathani kana tongoria othe mari thirikari-ini Jehova maririkane no meke wega Ngai no marathime ni turaigua matu maitu makiraraka riria tukuigua Ngai tu makirumana na magicokaniria Ngai na nio the examples of this nation oh God no examples are the youth dear Father ona andu aria maratongoria Ngai na riria tukuigua makiaria cigo Ngai witu itangiari kambere-ini ya andu Ngai ni tuguconoka muno Ngai kimaririkane no maiguire tha Jehova na umonie njira ciaku Ngai na nigetha Ngai tumaikare kwenda gwaku Ngai riu mwathani twaguteana twakwambararia ona ni tondu wa kirathimo kia mbura kiri utuhete ihinda-ini riri Jehova ni turagucokeria ngatho ni tondu ni turahoire mahoya na tuhe mbura mwathani turaguthaitha atiri Jehova ririkana ciugo ciaku Ngai ati ndukanina andu na mai ringi no mwaki utagathira baba ni tondu iguka gutumeka uthigu na ni tukumenya wega Jehova Ngai tu ati na mbura no ikuite andu mwathani ati uri ugitiini na andu urona mwathani twakihoya mbura ya kirathimo mwathani na nigetha bururi tu ugie na irio cia kurio ni andu aku Ngai ona mahiu maku mone gia kuria Ngai tuhe mbura ya kirathimo mwathani na no tuguthii na mbere na gucokeria ngatho na ukwira ni wega ni twagutia na twagukumia ni tondu we ni we Ngai thengio ni tondu wa kanitha waku Jehova uria wagurire na thakame ya goro muno ya Jesu Kristo mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha ciothe kuria na riu mwathani rucini rwa umuthi ukiambararia ro gutio Ngai mwathani twikaga kumeka wega na kumarathima Jehova na wikira roho mweru Ngai tu thiini wa ngoro ciao mwathani na nigetha twaguthathia na madaraho mwathani na riu makiria twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha uria utuhete twitenitio naguo mwathani wa presbyterian Jehova Ngai tukaneana Ngai to the most high office of this church and to able hands of God tukaneana moderator wa general assembly moko-ini maku Ngai tukaneana DSG moko-ini maku Ngai aria othe matongoragia nao mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai umaririkane Jehova umaheo ugi ni tondu no andu mwathani umaheo menyo Ngai uria umanaga na kuri we Ngai na nigetha maririkane Jehova umaigitao na gitumi Ngai witu na nigetha kanitha ndukae gutonyana na mwathani kana kimuri kiria atigirwo giakanite mwathani atuike ya kura Ngai kimaririkanie uguo Ngai na nigetha umaheo ugi umanaga na kuri we Ngai na nigetha matongoragie kanitha kuringana na kwenda waku na twakwirĩtwo rĩgocĩtwo mwathani thengio nĩ tondũ wa presbytery citũ mwathani thiĩ na mbere na kũrathima the moderators o dear Father thiĩ na mbere na kũmekegana na matongoragia nao Jehova ona ũtũme Ngai witũ makũmenye mũno na makwende na nĩgetha Ngai witũ mamenyage Ngai witũ nĩwe macagũrĩte mwathani na matongoria kũringana na kwenda waku Ngai thengio nĩ tondũ wa parishes o dear Father ona ũrathime atongoria Jehova ũmeke wega na maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na makĩria wa PCA parish dear Father tũramembararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ
thĩ na kũrĩ we Ngai twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ woguo ũratũheire kanitha mwerũ wa PCA gĩtũthiĩ Father thengio nĩ tondũ nĩ woronire kwagĩrĩire tũgĩe na kanitha ũcio Ngai twahoya ũthiĩ na mbere na kũũtungata na kũwĩka wega Jehova ona rĩu Ngai tũrathiĩ gũ celebrate the 1 year kuma rĩrĩa wambĩrĩirio Mwathani twahoya igongona rĩu twarĩiga moko-inĩ maku Ngai atĩ rĩgatuĩka igongona rĩa kũgacĩra na rĩgatuĩka igongona rĩa kwĩyonera many for us dear Father aingĩ makatuĩka a kũmenya kanitha witũ wa PCA Mwathani ona hĩndĩ tũgakorwo tũkĩmaci dear Father arĩa magakorwo magĩtwĩrora Mwathani reke makaigua makĩrire gũtonya thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani na nĩgetha tũgakũgocaga twĩ hamwe Ngai rĩu Mwathani ndaneana kanitha witũ wa PCA membre moko-inĩ maku Ngai ndaneana mũtungata witũ Simon moko-inĩ maku hamwe na famĩlĩ yake Ngai thengio nĩ tondũ nĩ wamenyete atĩ ihinda ta rĩrĩ Mwathani atĩ no gakora thĩinĩ wa gĩkorwo gĩkĩ Ngai na nĩgetha tuĩka gũtũtungatĩra Mwathani kĩmũrathime hamwe na famĩlĩ yake Ngai ũmũtuge na ũtugi waku wa magania Jehova ũmũihũrĩrĩrie Jehova na nĩgetha Ngai atwĩre kĩrĩa kĩrumanaga na kũrĩ we Ngai na ithuĩ Ngai tũtwĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku Ngai rathima othe on us dear Father bless their families Jehovah God nĩ ũndũ wa wĩra mũritũ mũno marutaga Mwathani wa gũtongoria ciana ciaku Ngai magatiga maũndũ mao Mwathani makaruta wĩra mũritũ mũno Mwathani ũmaririkane Jehova ndũkareke mũthenya ũmwe ũgatuka Ngai witũ merire Jehova gũtuĩka ũhoro koya wĩra waku Mwathani reke matũre tũmaraga wega waku Ngai nĩ ũndũ wa kuona maũndũ manene ũramekĩra thĩinĩ wa famĩlĩ ciao Jehova na ndũkanareke Ngai witũ famĩlĩ ciao igatuĩka cia gũconoka Ngai ririkana all the deacons and the group leaders dear Father may you bless us and may you bless our families oh God ririkana mũtongoria wothe wĩtanĩro kanitha ũyũ Ngai tũrathime Jehova na ũtũhe hinya mwerũ Mwathani na ũtũme ũhoro waku Ngai ũrikĩre mũno thĩinĩ witũ Jehova na nĩgetha tũkaruta wĩra waku Ngai tũrĩ thĩinĩ waku Ngai rathima othe members dear Father arĩa mothe moka thĩinĩ wa kĩikaro gĩkĩ Ngai ũmaririkane no meke wega no maihũrĩrĩrie Jehova Ngai witũ na nĩgetha Baba makaigua makenete ona rĩrĩa maroka gũcokeria ngatho rĩu twerekeria moko-inĩ maku tũgĩeterera kuma na kũrĩ we Mwathani tũkaiga mũheni wa kiugo moko-inĩ maku Ngai ũmũririkane wa Reverend dear Father ũmũihũrĩrie Jehova na nĩgetha tũigue mũgambo waku rĩu Mwathani twerekeria hau harĩ we tũgĩtĩkia Baba kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkwĩra no ndĩ ũmenyaga ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ ona tũtarĩ tũrakwĩra twakĩmatiga mothe moko-inĩ maku tũkĩenda gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra na thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twakwa twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũme ithirĩ cia tũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia tũgatwara magerio-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũinĩrwo na tũkwambia na praise team koguo praise team musikae chini tũtigaikare thĩ reke twambĩrĩrie na praise team Praise God. Mwathani agocwo. Tũrenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ thengio nĩ marĩa atwĩkĩire. Haya. Tucheze kidogo.
umenitendea. Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba asante, umenitendea. Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba asante, umenitendea. Baba asante. nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako, rehema zako zimenifuata nyuma. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante, nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako, rehema zako zimenifuata nyuma. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante, ni asante, Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, umenitendea, umenitendea. Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba asante, umenitendea, umenitendea. Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba asante, umenitendea, umenitendea. Baba asante, nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako, rehema zako zimenifuata nyuma. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante, nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako, rehema zako zimenifuata nyuma. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, umenitendea, umenitendea. Baba asante, Baba ni asante, Baba asante, Baba asante, umenitendea. Baba asante. Nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako, rehema zako zimenifuata nyuma. Kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante, kama sio wewe ningekuwa wapi? Baba asante. Mwathani agocwo, reke tũmahe rũhĩ rwega tondũ nĩ maina wega na matũririkania atĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega warutirwo wa mũtharaba-inĩ, na nĩkĩo tũrauga nĩ wega tondũ nĩkĩo tũrĩ haha. Our choir
ihinda rĩanyu. Yesu atupenda, atupenda, Yesu atupenda, yeye aliye juu atupenda. Tumwinue Yesu, tumwinue, haleluya, Tumwinue Yesu, tumwinue, tumwinue Bwana Yesu, tumwinue, yeye aliye juu tumwinue.
a good clap nĩ ũndũ wa kwaya itũ nĩ gũtũririkania ũhoro wa ũthaka wa kũu igũrũ na twatuĩka atĩ ona tũrĩ gũkũ thĩ irathimo no tũrĩonaga. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkũheo our evangelist Mr. Gĩchiri atũgeithie. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tugeithanie yu. Njĩtagwo Zakari Gĩchiri wa Kĩbera na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ angenetie gwata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ hamwe naniĩ na ũtugi wake na wega wake nĩ cinjiganĩte. Mwathani arogocwo. So I'm happy to see you, kana nĩ ngenete nĩ kũmuona na gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo hamwe naniĩ na family itũ ona gũtũnyitĩrĩra mahinda marĩa kũrarĩ na nduma nene. Surely you have seen God na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na moco ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũtungatĩri, nĩ tondũ wa ihinda rĩu na rĩa kũnyitĩrĩra tondũ nĩ akoretwo arĩ hakuhĩ mũno. Akoretwo akĩhũrĩra thimũ mũthenya akĩenda kũmenya ũrĩa hana. So mchungaji, I'm very very humbled nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na family itũ, even the admin Jemima, they were really following on what I am doing every day. Praise be to God. And so God bless you so much as we continue serving God together. Thank you. Ngai akũrathime our evangelist na athiĩ na mbere na gũkũhe hinya. Ihinda rĩrĩ tũkũhoera ciana iria cirĩ kuo tũtongoretio nĩ Elder Muigai. Hata wale wamebebwa walete tuwaombee. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. Wale wamebebwa pia wanaweza kuja tuwaombee. Jeni karibieni hapa. God has given me, for I know who I am. Habari zenu. Mmekuja Kikuyu service ndio? Mnaelewa Kikuyu? Ni mwaragia Gikuyu? Babura no Gikuyu? Witagwo atia? Okay, we thank God for you. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. Na wewe umevaa kama pilot. Utakuja kuwa pilot? Naona hata uko na baa 4. Unajua mtu akianza kulan kuwa pilot na kuwa na kabaa kamoja. Wewe already uko na 4. Wewe ni captain. Hizo baa 4 ni kama za senior captain. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. Wazazi tunaweza simama. Naona kuna watoto wengine wamebaki kule kwa congregation. Sijui kama wamegoma. Haya. So Barbara kuja hapa tuseme na yeye creed. Si unaweza kusoma pale? Sio pale. I believe in God the Father and hates sins, and in Son Jesus Christ who died for my sins. I believe if I repent, He will forgive me and give me His Holy Spirit. I will pray to Him diligently. Amen. Haya, leo tukuga wĩtĩkio na si umesema unaelewa Kikuyu. Sasa haya, rekei tuge wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ-inĩ, gĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai nĩnya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte,
na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na Mũtheru Mũgathoriko na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũkwerwo kwa mehia na kumulika kwa mwili na gumu utagathira. Amen. Haya, sasa utarudi hapa ndio tuombe. Tufunge macho ndio tuweze kuomba pamoja. Dear Lord, we come before you. Tuko na shukrani kwa sababu ya hawa watoto ambao umetupatia. Hata tukiona Mungu kwamba wanafurahia kuwa kwa nyumba yako, na hata pia ni watoto ambao wako na maono hata ya baadaye. Bwana, tuwaleta mbele zako, uzidi kuwaongoza hata wanapokuwa, wakuwe na fadhili na rehema zako Mwokozi. Neema zako zikuwe juu yao, na Bwana waweze kufanikiwa katika haya maisha. Tunaombea katika manyumbani mwao, uweze kuwakirimia kile ambacho wanahitaji, kama ni school fees, kama ni chakula, malezi mazuri, na hata amani katika nyumba zao. Bwana, tuwaombea hizi baraka. Wabariki na ili siku zao za usoni zikuje kuwa za kupendeza, na hata katikati kwao kuwe na viongozi wa nchi, viongozi wa kanisa, na hata watu ambao watakuwa kielelezo kwa wengine. Wabariki, tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo, Mwana na Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe. Amen. Ni wega ni hau tukinyite. No wega kumuririkania umuthi turatongorio ni elders na deacons na ni tugithiete o wega. Riu tukuigua tukianirwo maundu by Elder Elizabeth Gure. Mwathani agocwo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ Sunday ya mweri 22 mweri wa gatatũ. Tũgacokia ngatho nĩ gũkinyĩrio nĩ Jehova ihinda rĩrĩ, na nĩ ngũria woko nĩ ũikarĩte he mũndũ hakuhĩ nawe mũgeithie ũmwĩre nĩ mũnyite ũgeni gũkũ. Nĩ on behalf ya atongoria kanitha ũyũ nĩ tũkũmũnyita ũgeni na tũkahoya atĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na nĩ tũkwenda na kũmenya kana twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩ kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka nyũmba-inĩ ĩno. Tũhoe hamwe. Nĩ harĩ kwĩna mũgeni? Twĩna mũgeni. Rũgama tũkũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni ũkĩte, nĩ tũgũcokia ngatho. Kai tũmũinĩre rwĩmbo rwitũ. Karibu mgeni o, karibu mgeni wetu, karibu. Twakupenda mgeni o, twakupenda mgeni wetu, twakupenda. Ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Haleluya, haleluya, amen. Nĩ tũgũkũnyita ũgeni mũno na tũgakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩiganĩire, nĩ ndĩrona hena deacon wĩ hamwe nawe akũnyite ũgeni na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo gitũ tũratongorio nĩ deacons, tuma nao English service na rĩu twĩnao Kikuyu service. Rekei tũmacokerie ngatho. Nĩ makoragwo makĩtũnyitĩrĩra na njĩra nyingĩ mũno, ona rĩu gũka gũtongoria gĩthomo no tũracokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Kiumia tũtigathoma gũkũ, tũgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa Tumaini Gĩtothua, na nĩ ngũmũhe ũhoro makĩria wa mũthenya ũcio matangatho-inĩ ma kuma wabici ya parish. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia, nĩ tũmenyete kwĩ mũmemba ũmwe wa Canaan District ũrĩkĩtie gũtigwo nĩ mũrũ wa nyina wa family ya Peter Kamau. Nĩ ashirika itũ kuma Canaan District itũra-inĩ rĩa Emirates, na nĩ tũkwenda kũnyitanĩra nao ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha, na tũkahoya tũmaririkane mũno ihinda rĩrĩ rĩtikorwo rĩ ihũthũ, na nĩ tũgathiĩ
gunyitanira nao muthenya wa Tuesday tariki 24 hwaini kwanjia thinacara na 45 na koguo na district ingi nitukumuria mungioka tunyitanire hamwe nigetha tugie na tumahe kienda gia kuririra no tucokie ngatho. Mathiko ni mabangitwo gugakorwo kwi muthenya wa Thursday kiumia giki kiroka kuria itura ritagwo Getiha mwena wa Githunguri. Koguo reke tuthie na mbere kumaririkana na kumahe ndumiriri ya kumahoreria ngoro ciao. Umuthi ni turi na kimenyithia kio hiki na ni mugwitikiria ndigithome o uria kiandikitwo na Githungu. Ni marriage ban. There is a purpose of marriage between Mr. Nathaniel Kahuria Ngige of PCA Thika Road Trinity Church in Roiro Northlands Parish and Miss Cynthia Wangithi Kemani of PCA Membli Church in Membli Parish. Notice is hereby given that the marriage will be solemnized on 11th April 2026 at PCA Thika Road Trinity Church at 10 a.m. May the Lord bless the two who are about to join in holy matrimony. Marua macio magasainwo ni Reverend Ethan Dambiri na niwe parish minister wa Ruiru Northlands Parish. Riri niryo itangatho ria mbere na nitugakorwo na acio marenda kuhikithanio tariki 5 guku kanitha-ini nitukamuonia. No Cynthia ni mwana witu kuma district ya Kanan na twina mamu wao no turia rugame ageithanio uguo. Ucio ni mwari wa Mrs. Kimani no ukoretwo wa ihinda riri deacon coordinator witu na ni wa kirathimo kanitha-ini uyu. Koguo reke tuhoere acio marenda kunyitithanio o makibangaga na muthenya uhoro wa uhiki. Nitukwenda kumumenyithia itanathie matangatho-ini ma parish ni ati kwaya nitukuhoete rutha rwa guthi handu turathie gutwara ndumiriri ya Ngai na nitukuhoete ndarikia matangatho. Koguo mona mukiuma nituhetwo rutha ni mutungatiri na leadership ya kanitha na no ndumiriri njega ya Ngai turathie gutwara. Mwathani agocwo. Koguo reke ndimurehere matangatho kuma wabici-ini ya parish na mukageithio na ngeithi cia Mwathani Jesu muciamukire. Na wa mbere ni kucokeria ngatho aria othe makoretwo makirutira uhoro-ini wa PPI voluntary PPI mentors program iria tukoretwo nayo ya guka kwaraniria na ciana citu kumamenyithia uhoro mwega wa Ngai wa cukuru ino itu. Ni tucemanagia o muthenya wa Friday rucini na uhoro ucio ukoragwo uri wa ithaa rimwe na tugacokeria ngatho aria mokite na tukoria o andu mathie na mbere kwirutira nigetha tuthie na mbere kumenyithia ciana uhoro mwega wa Mwathani. Na nitukuria acio makwirutira no maheretwa kana tuhe muhunjia witu kana no tuke wabici-ini tuheane ritwa gwi secretary uhoro ucio no gutukinyira wega. Nitukwenda gucokia ngatho ni undu wa evangelism. Ni marabangite guthie kirima hema-ini mahoya-ini ira na ni marauga ni marageire na ihinda riega na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa guthie agikiraga hinya gikundi kiu na aria othe maranyitanira na uhoro wa mahoya. Reke tumacokerie ngatho na kumahurira ruhi na tukoria tuthie na mbere ona ithuĩ twi members tugaga EVC no mathondekaga maundu nio tuhete ihinda riri horo wa organize no mundu wothe wa kanitha ni wa evangelism. Ngwĩciria ũguo nĩ twĩiguithanitie ta kanitha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa metana ũhoro wa mahoya kana ũndũ ũngĩ marabanga tukamenya nĩ ũndũ witũ ithuothe. Nĩ gũgũcokio ngatho mũndũ wothe wahotire gũthiĩ gĩthomo kĩrĩa tukoragwo nakĩo gĩa gatagatĩ wa kiumia. Wiki ĩno ĩrathirire kĩrarĩ kũrĩa PCA Tumaini Gĩtothua na nĩ kwarĩ na ihinda rĩega na andũ makĩrathimwo na ũhoro wa gũthomithio ũhoro wa kwĩheana na tũkaririkanio atĩ gĩthomo kĩa wiki ĩno tũranjia gĩgũkorwo gũkũ PCA Membli tarĩki 55 na gĩthomo gĩkanjia thaa 11
na mũtungatĩri witũ nĩwe ũgakorwo na ithuĩ, na koguo tũkerwo twĩharĩrie tũthondeke ndari-inĩ citũ twĩririkanie atĩ gĩthomo kĩu gĩkuo nĩgetha tũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Nĩ tũkwenda kũmenyithio ta parish ya Membli twĩna ihinda rĩa gũkũngũĩra wega wa Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha wa PCA Tumaini Gĩtothua, nĩ tondũ nĩ marakũngũĩra gũkinyia mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mathire Tumaini Gĩtothua, na arĩ ciana citũ na ithuĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra nao, na nĩkĩo gĩthomo gitũ gĩa Sunday gĩgakorwo kũrĩa Tumaini Gĩtothua Church kwanjia thaa 3, na ithuĩ tũkerwo na tũkorio twĩharĩrie gũgathiĩ, na gĩthomo kwanjia thaa 3 nĩ kũrĩa kanitha thĩinĩ, koguo nĩ tũrorio korwo no tũthiĩ ithuothe by thaa 2, tũkorwo okorwo nĩ ũrĩ na ngari nĩ kũrĩ handũ ngari cithondekeirwo ikaigwo nĩgetha tũcoke tume, nĩ gũgakorwo na mũthiũrũrũko, nĩgetha tũgacoka kuma kanitha-inĩ tũthiũrũrũke, nĩ tũkeretherwo wega ũrĩa tũgathiũrũrũka twĩ kũu, nĩgetha tũkũngũĩre ũhoro wa mũthenya ũcio. Na tondũ mũthenya ũcio nĩ mũthenya ũrĩa tugaga wa Thabatũ wa Ngĩndũ, nĩ tũkũrio tũgetha ngĩndũ gũkũ mahũa-inĩ kũrĩa kwendagio mahũa, nĩ njũĩ no tuone kana ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũhandĩte. Rekei mũthenya ũcio mũndũ agoka na mũkĩndũ wake nĩgetha mũthenya ũcio wagĩrĩre. Ngurubu ciothe nĩ irorio cigakorwo ciĩna uniform, wokorwo wa Guild, PCMF, brigade, ikundi ciothe nĩ twĩ uniform iria twĩkĩraga, koguo mũthenya ũcio tũgakorwo twĩna uniform. Nĩ tũkũmenyithio ũhoro wa Holy Week ĩrĩa ĩkanjia mũthenya ũcio wa tarĩki 29, koguo twĩna program ya wiki ĩyo yothe, na program ĩyo nĩ tũkũmĩtũma mitandao-inĩ itũ, no ngĩmĩteng'era na ihenya nĩ kuga twacemania kũrĩa Sunday, then mũthenya wa Monday andũ nĩ marorio mĩciĩ-inĩ yao magakorwo na mũthenya wa mahoya, koguo nĩ wega andũ mebange ta family ũrĩa makahota kũhoera mĩciĩ-inĩ. Then mũthenya wa kerĩ, that is Tuesday, tarĩki 31 nĩ gũgakorwo EVC nĩ goka district-inĩ kũrĩa tũhoyaga, na nĩ magoka gũtũrehera kiugo, na koguo gũkũ gwitũ Membli district ya Galili kwanjia thinacara ya Canaan, thinacara na 45 na flyover kwanjia thaa 1, na nĩ nderwo ona Spring Valley nĩ magakorwo mekuo mũthenya ũcio wa Tuesday kiumia kĩu, ti gĩkĩ kĩroka kĩu kĩngĩ, koguo nakuo EVC nĩ kamũrehera gĩthomo. Juda nĩ mũkareherwo gĩthomo nĩ EVC kwĩ tarĩki hĩndĩ ĩyo Wednesday kwanjia thaa 1 district-inĩ, koguo nĩ tũkwĩbanga na nĩ njũĩ district nĩ cigũkĩaranĩria na EVC nĩgetha gũkĩmenyekane venues kũrĩa irĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũgathiĩ wagĩrĩire. Then mũthenya wa Aramithi, Wednesday tarĩki 1 nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa andũ arĩa akũrũ, na gĩthondeketwo gũgakorwo kũrĩa Tumaini Gĩtothua kwanjia thaa 4:30, koguo mũndũ othe ũkinyĩtie mĩaka 70 na gũthiĩ na igũrũ, acio nĩo matanyĩtwo, na nĩ tũkũria tũngĩheo marĩtwa woko ndũrĩ waneana arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kuma last year, nĩ wega ũmenyithie elder waku nĩgetha tũmenye nĩ andũ aigana magakorwo magĩthondekerwo gĩthomo kĩu. Na no tũraugĩte ũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna mũmemba wa mĩaka ĩyo ũtahotaga gũka kanitha, no wega ũmenyithie district elder nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩtungata memba ta ũcio. Then gwĩ Thursday nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩrĩa gĩkoragwo kĩa Guild, Women's Guild, na andũ no magacemania o mĩciĩ-inĩ gũkũ Membli na Gĩtothua, nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩu, na andũ nĩ magacemania mathaa marĩa macemanagia hwaĩ-inĩ.
nĩ gũgũcoka nĩ tũgacoka tũkorwo na gĩthomo kĩa Good Friday na gĩkanjia thaa 2:30 gũkũ Membli, na nĩ tũgakorwo na magongona mũthenya ũcio, na gũcoke gũkorwo na kĩhunjio kĩrĩa tũkoragwo nakĩo twĩtaga open air kwanjia thaa 10, koguo program ĩkanjia thaa 2:30, koguo tũkorwo twĩ gũkũ. Then Easter Saturday onako tũgoka rũcinĩ twanjie thaa 2:30, na nĩ gũgakorwo na gũthondeketwo ũhoro wa andũ gũcemania na ikundi, nĩ tũkerwo ikundi igacemania atĩa gũkũ, na tũcoke hwaĩ-inĩ gwakinya thaa 10 gũcoke gũthiĩ ĩyo open air ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩ handũ harĩa haharĩrĩirio, na nĩ tũkerwo wega Sunday nĩ hau tũgakorwo. Then Easter Sunday nĩguo tũgakorwo na ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ, na gĩthomo gĩgakorwo congregation cierĩ gũkũ Membli na Gĩtothua, na thaa 10 gũkorwo kwĩna ũhoro wa kĩhunjio kĩu gĩkorwo kĩa nja. Ũguo nĩguo program ĩhana, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩririkananagia, na nĩ tũrahoya twĩre neighbors aitũ, twĩre arata aitũ, twĩre andũ arĩa tũngĩcemania nao atĩ twĩna gĩthomo gĩkĩ kĩharĩrĩirio, na nĩ wega andũ matikahĩtũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno njega ya Mwathani ĩrĩa tũgakorwo tũharĩrĩirio. Koguo nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũcio wa Sunday ũgoka wĩkĩrĩte tũraba kana ũkue tũraba twega nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka, nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani. Next nĩ tũkwenda kũmenyithio atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo naguo wa gũcokia ngatho o mwaka, na nĩ ũharĩrĩirio tarĩki 12 mweri wa kana, na ũgakorwo event kĩrĩa Thanksgiving ĩyo ĩgakorwo mũciĩ, koguo gũkũ Membli na Tumaini, na nĩ tũkũrio tũhoere ũhoro ũcio na twĩthagathage ũrĩa tũngĩũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega. Ũhoro wa gĩathĩ kĩa andũ a 70 years nĩ ndagweta, na o ũguo tũuga nĩ kwanjia thaa 4:30. Wa mũico nĩ kwenda kũmũmenyithia atĩ nĩ kũrathondekwo ngurubu njerũ parish-inĩ ĩno, na ngurubu ya mbere nĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, widows and widowers, nĩ kũrathondekwo ngurubu, na nĩ gũkorwo na ngurubu ĩngĩ ya single parents, na nĩ gũkorwo na arĩa maritaĩte mawĩra-inĩ, onokorwo no ũreka maũndũ mangĩ no harĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩkĩtie kũritaya. Nĩ kũrathondekwo ngurubu icio 3 na nĩ igakorwo ikĩlaunchwo mũthenya ũcio wa Sunday. Koguo nĩ tũkũria na gĩtĩo mũno arĩa me ngurubu-inĩ icio magakorwo kuo, nĩgetha ngurubu icio 3 ikĩlaunchwo magagĩkorwo ho, na nĩ tũĩ ngurubu icio ciũkĩte na ũndũ wa mahoya, na atĩ nĩ ũndũ mwagĩrĩru na nĩ ũndũ wa gũka gwaka ngoro cia acio mae categories icio 3, na nĩ tũĩ nĩ makũrathimwo hamwe. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkũhoya Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũtũrathima na mũgĩe na kiumia kĩega gĩa kĩrathimo. Mungu awabariki. Kwaya ukai tũmũtũme na mahoya, na mũgĩũka mũke na rwĩmbo nĩ tũthiĩ, nĩguo makiuga nĩ tũthiĩ, inyuĩ mwĩ kũu thutha ũke ũikarĩre gĩtĩ kĩa mbere haha kana gĩa kerĩ, onokorwo wĩ wa gĩa gatatũ ũke kĩa mbere kana gĩa kerĩ. Ũkai kwaya mũkiugaga nĩ tũthiĩ, tondũ nĩ gũthiĩ mũrathiĩ. Twĩtĩkĩre gũkĩra, okorwo kwĩ ndikoni wĩ kũu abange andũ haha mbere, gĩtĩ kĩa mbere kana gĩa kerĩ. Kwaya mbai mũcoke na thutha andũ matirĩ marakinya. Rĩu inyuĩ mwambe mũrore kana nĩ maroka. Haya, gĩtĩ kĩa mbere kana gĩa kerĩ, kĩa mbere kana gĩa kerĩ. Haya, wa Jeff, rĩu tũtithiĩ either side ĩno kana ĩno. Haya, twende kazi. Ndũgaikare gĩtĩ gĩa gatatũ, first or second? First or second?
Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba. Iharitũ nĩ mũgĩthiĩ wega kũu kwa nyina wa Ng'ang'a, akoretwo e mũrwaru. Na nĩ ngũgĩciria ciarĩndĩ wa kwaya mũndũ ĩno nĩwe kuĩte matunda, tondũ nĩyo ndĩrona. Ndĩragĩciria matunda makĩrĩ ho na magĩkinyio namo wega. Twamũtũma na ngeithi, rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwega na mũtugi nĩ ũheanaga iheo nyingĩ, na ũini nĩ kĩheo kĩmwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ ũtũhete kwaya ĩno na ũkamahe members aingĩ, na nĩ tũĩ for sure kĩga kĩmwe kĩao nĩ kĩhutĩtio nĩ tondũ mũtumia wa John nĩ akoretwo atekũigua wega, na Ngai ithe witũ ndungata ici nĩ ibangĩte gũthiĩ kũhoya nake, ona gũikara nake, ona kũmũmĩrĩria. Twarana hamwe nao magĩgĩthiĩ na matuĩke ambassadors ega a PCA Membre Church, Membre Parish, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mũgĩkinyire barabara gatagatĩ wega, na mũtwarithie ngari wega. Amen. Nginya o kũrĩa Kĩamũmbi, nĩ Kĩamũmbi? Amen. Tuthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you, nĩ hau tũkinyĩte. Ona nĩ thank you nĩ kwanĩrĩrwo maũndũ maingĩ na nĩ maitũ, na no tũgũthiĩ tũkĩmũririkanagia o ũrĩa tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ngurubu citũ. Nĩ mahinda mangĩ mega ma gũkiraki na nĩgetha tũigue kiugo tũgĩthomerwo. Kĩa mbere gĩkuma Philemon wa mbere 1-5 by Florence, nake Esther athiĩ na mbere kuma 6 to 11. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthoma ibuku ithoma rĩa mbere, na niĩ ngũthoma njĩtagwo Florence wa Karuru, na makĩria moguo nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia. Tũthome Filemona kwambĩrĩria hau 1-5. Nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, ona Timotheo mũrũ wa ithe witũ. Twagũtũmĩra marũa maya we Filemona ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra o ũndũ ũmwe na ithuĩ. Na tũgagũtũmĩra Apufia mwarĩ wa ithe witũ, o nawe Arikipo, o we ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ, ona andũ a kanitha ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũgwetaga mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu ona andũ arĩa othe amũre. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Ngai twamwĩke wega. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere gũthoma ithoma. Mũthomi nĩ Esther Maina na Jesu nĩ Mwathani. Tũkũrutia hau 6. Tũthiĩ na mbere. Na nĩ hoyaga atĩ ngwatanĩro ĩyo yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ gũkorwo nĩ gũkena ngenete mũno na ngomĩrĩrio ngoro nĩ ũndũ wa wendani waku, kuona atĩ ngoro cia andũ arĩa amũre nĩ itanjamũrĩtwo nĩwe we mũrũ wa ithe witũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ona ndahota kũmĩrĩria gũgwatha nĩ ũndũ wa Kristo atĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire-rĩ, ndenda kaba ngũthaithe ũwĩke
nĩ ũndũ wa wendani. Ũguo noguo niĩ Paulo ndĩ mũthuri mũkũrũ na rĩu ndĩ muohe nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ rĩ, ngũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩire gũkũ kĩoho-inĩ, nĩwe Onesimo. Nake tene ndarĩ na kĩene harĩ we, no rĩu nĩ mũndũ wĩna kĩene harĩ we ona harĩ niĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ athomi aitũ gũtũthomera wega ũguo, na rĩu nĩ tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũrĩa rwerũ rũkuma 154 na rũrĩa rũkũrũ 122. 154 rwerũ rũkũrũ 122. Kai Jesu nĩ mwega, atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirie, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Jesũ narĩakũre mendũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake, ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Amen. Ũtanaikara thĩ ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie. Angĩkorwo no ageithĩke na gĩthũri, ndũmũhe gĩthũri. Na he mũthuri ũranjĩrire district atĩ ndĩrera andũ mageithanie na gĩthũri. Mũtungatĩri wa tũra tũgeithanie we. Amen. Ikarai thĩ. Nĩ ngũkena mũno na ndĩmũririkanie no mũrata wanyu na ndungata hamwe na inyuĩ Simon Gĩthiora wa Njũgũna nĩ ũndũ wa mũgeni ũyũ witũ gũtũcereire, na nĩ ngũgĩkena nĩ kũmenya Jesũ mũhonokia na ũrĩa ũndũragia thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, thĩinĩ wa kanitha kũrĩa guothe twerwo tũthiĩ ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga, na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka mĩaka ĩrĩa ngoretwo ndĩ mũtungatĩri makĩria ya mĩaka 20. Nĩ ngũgĩkena mũno ndamuona na nyũmba nini ĩgĩciraga ũtukũ. Ithuĩ tũrĩ andũ anini, andũ a Gĩthũngũ nĩ makoragwo marĩ aingĩ, yuthi nĩ makoragwo marĩ aingĩ, andũ a Gĩtothu a Gĩthũngũ anga nĩ makoragwo marĩ aingĩ hanini, Gĩkũyũ na Gĩthweri nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twanyiha furu furu furu, ĩro ũcio ũngĩ tũrĩ anini furu, ĩro ũcio ũngĩ tũrĩ anini furu. No twaigire atĩrĩrĩ, tongoretie elders, gĩthomo gĩkĩ tũtigũkĩnina, gĩkĩ wa Kĩmani tũtikũnina, gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ okorwo wĩ champion
wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ndũkanatĩre gĩthomo nĩ thaa 5 ũgoka. Praise the Lord. Ririkani ũcio ũngĩ 11 sharp ũgoka. Nĩ ndarĩ na gĩthomo ta gĩkĩ parish ĩngĩ ndatũmĩtwo nĩ kanitha, no kĩo kĩarĩ kĩa very early morning, gĩokagwo tene thaa 1:15 na kĩarĩ gĩa Gĩthweri. Na gĩthomo kĩu gĩathire gĩpikaga gĩkĩgĩa mashabik within no time ibada ilikuwa inajaa, watu wanaenda kazi. Tũgĩathiraga 8:45, 1.5 hours. Koguo mũtikeire na gũtirĩ ũndũ tũkũrengarenga ũrĩa wothe hũndĩirie andũ a Gĩthũngũ ndahota kũmuongerera tũraini tũngĩ. Amen. Koguo okorwo nĩ ũrĩ notebook ruta. Ĩyo no difference ĩrĩa ndĩrona, inyuĩ mũtiokaga na notebook kana tũthimũ ũguo wahota kwenda kwandĩkĩra tũnote. Nyambe ngwete ũndũ wa gwetwo nĩ Elder Elizabeth, tuge Sunday tũtikĩrĩ gũkũ, koguo Sunday tũtikĩrĩ na gĩthomo gĩa thaa 5 kana gĩa thaa 2 na tũgatinda kũrĩa PCA Tumaini Gĩtothua. Nĩ njũĩ andũ aingĩ no makorwo moĩ kana matoĩ. Okorwo nĩ wamenya ndũĩ kũndũ kũu ũria neighbor, no it's just over across the road, no haha ndigwĩciria gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkĩrigwo na ndeciria gũkĩrĩ coka ũgekĩrwo, particularly just to give you direction. Waimĩra barabara haha waringa barabara kwĩ njĩra ĩno ĩtagwo ya Gĩthũngũri, njĩra ĩyo nĩ magekĩra coka, koguo nĩ ũkaheo arũ ũcoke wonererio harĩa ũkũingĩrĩra, njĩra ũkaingĩrĩra ĩgagũtwara direct kanitha-inĩ. But for the purposes ya parking no wega ũkiumagara tene, nĩ ũndũ parking no ũkorwo igakorwo ci mwena ũrĩa ũngĩ, no wakinya nĩ ũkonio harĩa ũkũpark. Thaa 2 na mwerwo tũraba wa Kĩmani tũtũ twa King Kong twahota gũkaremerera ndoro-inĩ tũgĩgĩthiĩ tondũ twahota gũgathiĩ maita 200 300, koguo nĩ tũgakorwo na gym ĩro ũcio ũngĩ gym, nĩ tũgakorwo tũgĩtembea kidogo na twĩna bana na mwerwo wega nĩ Elder. That Sunday by coincidence and by God's design na divine connection, it is Palm Sunday, nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Koguo ũgoka na ikĩndũ rĩaku ikĩtie ngari-inĩ, ithaa rĩakinya no kũruta ũkaruta. Koguo nĩ tũgakorwo na mahuti barabara na tũtigakorwo tũkiuga haki yetu, na tũtigakorwo tũkiuga 2 term kana 1 term, tũgakorwo tũkiuga no Jesu, ĩro ũcio ũngĩ nĩ Jesu. Koguo rĩ, a good coincidence atĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ na makĩihũrĩte kuo, na mũndũ onokorwo nĩ gũkĩgũra wagũra, mũndũ nĩ agũraga maigana merĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhe neighbor, kana ũgũre ũpapacĩte rĩu wagũra rĩmwe nĩ rĩa mũtungatĩri, tondũ no wage mũndũ ũkũmũnengere ũcitaime ũrehe thiĩ nguĩte gĩkĩndũ, tondũ nĩ tũgagĩtembea hau. Praise the Lord. Koguo tũgagĩtinda kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwanĩrĩrwo ũhoro wa kĩgomano tũgatindaga kanitha-inĩ, andũ makaheo break kidogo magathiĩ kwĩna refreshments of course in the church, no andũ nĩ makaheagwo 1 or 2 hours magagĩthiĩ maka-meet friends, then open air thaa 10. Hau nĩ hega, bango ũcio nĩ mwega, ithuĩ tũtiroretwo wega. Saturday o twerwo ya Easter Saturday andũ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ na ngurubu nĩ 3, ĩro ũcio ũngĩ ngurubu nĩ 3 ya atumia othe na airĩtu, athuri othe, atumia othe hatirĩ airĩtu, sorry, athuri othe na ngurubu ya 3 nĩ airĩtu na anake, youth. Koguo ngurubu nĩ 3 tu ikarĩrio, so I know gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩaga thĩinĩ wa ngurubu icio 3 katiguo. Koguo woka na Cynthia agathiĩ gwake kwa youth, we nayo thiĩ kwa atumia, nake mũthee gũtirĩ mũndũ ũtaroretwo. Koguo andũ a hihi Saturday o tũtarorete mũno no twana tagaka ke haha, no muoka nao no tũkamatungatĩra. Andũ othe nĩ arimũ a ciana, gũtikaga andũ makarora ciana. Koguo rekei tũkenere kĩgomano nĩ gitũ na mwĩtĩkĩre gũgĩũka. Kwaya nĩ yathiĩ no nĩ tũĩ nĩ mainĩte wega mũno ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tũhoe nĩguo tũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩretwo gũcokanĩrĩrio kwa Onesmo, restoration of Onesimus, restoration ya Onesimus. Our theme ya kanitha nĩ weria gũkenera gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. We gũcokanĩrĩrio ona niĩ gũcokanĩrĩrio, ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ tũkenagĩra gũcokanĩrĩrio.
rekei tuhoe. Mwathani, ithuĩ twĩ ciĩga ciaku mũrata mũnene ma. Rũgendo rũrũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ hamwe nawe. Ona kĩo gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota kũigua tũtarĩ hamwe nawe. Tũteithie no twarĩrie, ũkĩarĩria andũ a maikarĩte thĩ, ona niĩ njarĩria ndũgamĩte. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Twathoma ibuku rĩtagwo rĩa Philomena. Na ibuku rĩa Philomena no wega kuuga ti ibuku rĩthomagwo mũno. Toria neighbor kana we nĩ arĩa arĩthoma. Ona ndikwenda ũmũrie kana nĩ erĩga gũthoma, ta mũrie kana nĩ arĩa arĩthoma. Ndagĩtarĩ ndũrie mũtongoria wa gĩthomo. Nĩ aragũcokeria ũndũ? Ndarĩ arĩthoma. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ti ibuku rĩthomagwo mũno. Kũrĩoya nĩ maksudi intentional, tondũ nĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkĩ-understandaga na tũkĩmenyaga maũndũ mamwe me Bibilia-inĩ ma gũcokanĩrĩrio, restoration. Ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ tũkũmenya ũhoro wa gũcokanĩrĩrio. Na ũmũthĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa gũcokanĩrĩrio kwa Onesimo. Nyambe ndĩmwĩre kaũndũ itanera andũ a gĩthũngũ atĩ ibuku rĩrĩ rĩa Philomena rĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa makoragwo marĩ gĩkundi kĩa mabuku ma Bible makoragwo na chapter o ĩmwe tu. Matirĩ chapter igĩrĩ. Chapter o ĩmwe tu. So ibuku rĩrĩ rĩa Philomena rĩhuana ibuku rĩtagwo marũa ma gatatũ ma John, third letter of John, second letter of John, only one chapter. Na ibuku rĩtagwo Jude, na rĩrĩkũ rĩngĩ twera neighbor. Atĩ nĩ ibuku igima rĩa Bible, no nĩ chapter kĩ? Ĩmwe. Na ndĩrenda o kũmũhe changamoto kidogo nĩguo mwĩrirĩrie gũthoma mabuku maya. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩrirĩria gũthoma ũhoro wa minor prophets, akina Hagai, akina Ezra and so on. Tũmenya mabuku macio. Ibuku rĩrĩ twarĩthoma tondũ rĩna lesson ĩmwe ya iria ciaragio ihinda rĩrĩ ya Easter. Na lesson ĩrĩa ĩ haha nĩ ũhoro wa gũcokererio, ona ũhoro wa kũiguana ũrĩa twĩtaga reconciliation. Ũhoro wa gũcokererio, Onesimo, kiugo Onesimo kiugaga useful. Onesimus kĩminaga useful. No ũngĩthoma hau Bible-inĩ rĩ, he handũ handĩkwo atĩrĩrĩ, verse ĩyo ya mũico yathomwo, formerly ndarĩ mũndũ mwega. Formerly gĩthũngũ kĩroiga formerly he was useless. No igua rĩtwa rĩake rĩroiga atĩa? Useful. Andĩka kau ona ũgũkĩte gĩthũngũ atĩ kiugo Onesimo kiugaga kĩndũ kĩna bata. No kĩndũ gĩkĩ kĩna bata nĩ tũgũkĩona tuone kana kĩarĩ na bata kĩambĩrĩria. Nĩ ngwenda gũkũgwetera andũ erĩ atatũ magwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ arĩa mekaga literature. Nĩ ũkũririkana kĩndũ twetaga characterization. You remember? Nĩ ngwenda ũrore characters amwe. Na andũ amwe magwetetwo haha, ũmwe wa mbere etagwo Philemona mwene marũa. Philemona gwĩciragĩrio arĩ gĩtonga kĩnene mũno gĩaikaraga kũndũ gwetagwo Kolosai. Gĩtonga kĩnene. Na arĩ ũmwe wa arĩa maigaga ngombo, slave dealer. We niwe wandĩkĩte Onesimus kana Onesimo. Mũndũ wa kerĩ ũgwetetwo haha aretwo Afia. Tero ũcio ũngĩ oige Afia. Na ciugo icio ciothe nĩ nyandĩke wega ciarehwo ara screen-inĩ, spelling ciĩho. Haya, Afia maũndũ matatũ make magwetagwo nĩ gwĩciragĩrio wa mbere arĩ mũtongoria wa kanitha mũtumia wa ihinda rĩu. A women leader in the church thĩinĩ wa what we call the New Testament church. Ũyũ Afia rĩ nĩ gwĩciragio nĩwe warĩ mũtumia wa Philemona. Ũndũ wa kerĩ nĩwe warĩ mũtumia wa Philemona.
koguo arĩ agĩcirĩrio akĩnyitaga andũ ũgeni gwake a kanitha na amanyitaga ũgeni kũrĩa kwarĩ gwake afya niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ta mũtungatĩri mĩaka ndamwĩra ndirĩ ndabatithia mwana agetwo afya koguo afya nĩ rĩtwa rĩega ũngĩgĩa na kairĩtu amen ĩro ũcio ũngĩ okorwo nĩoneka ta angĩgĩa mwana amwĩte ũ ndũgakĩre ndagĩtarĩ nake ndagĩtarĩ ndagakĩre mũtongoria wa gĩthomo amen ngwĩhoka tũrera kijana ũrĩa nĩguo niwe tũrera ona hanga hatirĩ mũndũ ndĩrera hallelujah na hena Gen Z harĩa praise the Lord afya nĩ rĩtwa rĩega wa Kĩmani wĩre akina Cynthia mahikania amen rĩ nĩ rĩtwa rĩega tondũ Gen Z nĩ ciroka na marĩtwa mangĩ maigũrũ nĩ mũkamaigua gũkũ Friday tũkĩbatithania Friday nĩ mũkamaigua haha marĩtwa marĩa tũkabatithania mũgakorwo mwĩkini no mũtungatĩri ũmwe witũ nĩ araregire kũbatithania na gũkũ kanitha mũna ndikũmwĩra nĩ ũrĩkũ mũndũ athiĩte agetha rĩtwa rĩa mũthaki wa mũbira mũnene wa tene itekũgweta nĩ ũrĩkũ mũtungatĩri akĩmera bai mũikare harĩ mwĩcirie ũhoro wa rĩtwa rĩrĩkũ to matiathomete profile ya mũndũ ũcio arĩkĩrĩirie mũndũ wa bangi arĩkĩrĩirie mũndũ wa kĩ rĩu to rĩtwa nani ingĩbatithanagia nĩ ngũthikĩria nĩ rĩhuana atĩ rĩtwa rĩu hello rora rĩtwa Bible-inĩ koguo afya gwacoka watuĩka atĩrĩrĩ wĩrĩ nĩ agwetetwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩka gwake thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa arĩ church tondũ akĩrĩ mũtongoria wayo mũndũ ũcio ũngĩ ũgwetetwo nĩ mũndũ ũretwo Akiporo kana Archippus Akiporo if you like it Archippus maũndũ merĩ make magwetetwo etĩtwo brother etĩtwo mũthigari wa Jesu agetwo a soldier of Christ agacoka ũyũ Akipo nĩ eciragio ũngĩthoma thĩinĩ wa Akorosai 4 mũhari wa 17 no wandĩke nĩ ũgũthiĩ gũthoma nĩ andĩkĩtwo hau Colossians chapter 4 verse 17 nĩ andĩkĩtwo hau gwĩciragĩrio ũyũ Akiporo niwe wanĩirwo marũa nĩ Paulo marũa maya ma Filimona amũtwarĩre na marũa maya rĩ ona nĩ wega kuga matiakĩrĩ marũa manene marĩ kanyamũ karĩa twandĩkaga tene getagwo postcard ona nĩ cikĩandĩkagwo mũndũ akĩrwo pongezi na nini koguo Akiporo hau agwetairwo Colossians kũroneka niwe watuĩkire mũndũ wa moko wa Paulo kana ũrĩa twĩtaga postman agĩtwara marũa maya ma mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩmatwara kwĩ Filimona mũndũ wetagwo Akiporo no nĩ gwĩciragio atĩrĩrĩ Akiporo rĩ nĩ gwĩciragio arĩ mũrũ wa Filimona he was Philemon's son group ĩyo ĩngĩ gwetetwo rĩ nĩ kanitha kwĩrĩtwo na kanitha ũrĩa wacamanagia kũu kwanyu to Paulo haha nĩ kũiga aigaga amũkĩrai ngeithi ana oigaga atĩrĩrĩ niĩ Paulo muohwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo wambe ũnote Paulo haha ũrĩa arandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Filimona to nĩ marũa personal amwandĩkĩire akiuga I Paul a prisoner niĩ Paulo muohwo no ũngĩrora marũa macio mangĩ mau me hau thutha rĩ marũa ma Filipi ma Efeso na marĩa mangĩ oigaga atĩrĩrĩ nĩ niĩ Paulo mũtũmwo ũhoro ũrĩa mwe I Paul an apostle of Jesus Christ no ha aroiga I Paul a prisoner are you running nĩ mũranyita ũhoro ndĩrenda mũ understand ibuku rĩa Filimona na mũkarĩthomaga andũ a praise and worship nĩ mũranyita ũhoro nĩkĩ kĩratũma nyende tũtaranyita nĩ ũranoti maũndũ mothe biũ maitũ niĩ nĩ niĩ Paulo no ndĩ muohwo ũhoro ũrĩa mwega no marũa marĩa andĩkĩire Akorintho rĩ ona marĩa andĩkĩire Timothy rĩ oigĩte nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa ũhoro ũrĩa mwega I Paul an apostle of our Lord Jesus Christ no araiga nĩ niĩ Paulo muohwo
I am already in chains. Koguo notice the difference because this was a very personal letter. Kaundu gaka kari arareria mundu oi muno uyu gwitwo Filimona tondu ni onake ni amuhunjiirie. Paul ari na former contact na mundu gwitwo Filimona tondu nake ni amuhunjiirie na akahonoka na akamutiga kuu Kolosai. Acokire kunyitwo thutha ucio. Riu nayo kanitha ino ri iratuika kanitha yacamanagia gwaku nyumba na nĩ ndĩenda gũkũũmĩrĩria o ngĩũmagĩrĩria our elders arĩa twĩnao haha, akina Elizabeth, akina Jane, ndagĩtarĩ haha na deacons aitũ ta maratũtongoria today. Ũhoro wa gũthiĩ mĩciĩ-inĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria, toguo tũrathiĩ mahoya na wewe werwo gwaku nĩ gũkũ rĩ ndũkarege. Nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Filimona na mũtumia wake Afia nĩ mahostaga kanitha kũrĩa kwao thĩinĩ wa Kolosai. Ũndũ ũcio wandirikania ũmũthĩ ndinoka na my wife nyina wa Njũgũna. Ithe mũtimũĩ andũ aĩkũũ nĩ mũĩ nyina wa Njũgũna? Ũmũthĩ aima Filimona gwake mũciĩ kuma na kanitha tondũ district cia Mũrera parish igũthomaga na Bethsaida district kũrĩa tũikaraga makiugaga no wa Njũgũna amerire aca. Koguo wa Njũgũna aima na district gwake mũciĩ ndakĩhũrĩrwo rũhĩ. Amen, praise the Lord. Koguo hĩndĩ muonaga tũgĩka home district na nĩ tũgakorwo nayo I think the last Sunday of May. Ithuothe tũtigathoma kanitha-inĩ no wega mwanjie kũnyita ũhoro ũcio. The last Sunday of May, please mark your diary. The last Sunday of May tũgathoma mĩciĩ-inĩ no wega ũgagĩtuĩria kwanyu district gwathomwo kũ. The last Sunday of May, I know that is on schedule. Koguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul thĩinĩ wa marũa maya rĩ kĩrĩa arageria kwarĩrĩria mũno rĩ nĩ kwamũkĩra Onesimus, kũmwamũkĩra na gũcokanĩrio kwa Onesimus. Nĩ tondũ nĩ kĩĩ gĩathiĩte na mbere. Onesimus arĩ ngombo nĩyo slave na andĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Filimona. And on a very sad note, ũhoro ũcio nĩ ũroneka wa slave trade tũracoka. Ndiũĩ kana nĩ muonete ũguo slave trade kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ aya marathiĩ Russia? Is that not slave trade? Ithe andũ tikwendio marendio. Na nĩ njũĩ he mwanake ũmwe wĩtainwo na andũ a kanitha ũyũ tũrahoera ũmwe wa andũ acio. No ũngĩrora na ũthikĩrĩrie cases icio rĩ matirendwo mamenyeke mũno, aingĩ mũno megũkũ either Gatundu South o Gatundu North. Nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio na arĩa nakũu nĩ mũĩ ũhoro ũcio mũno. Andũ nĩ kwendio marendio na andũ makerĩrwo maũndũ manene mũno na andũ hĩndĩ ĩrĩa makuagwo kuma West Africa ona gũkũ gwitũ na gũkũ Mombasa gwakĩrĩ na kũndũ ngombo ciendagio na andũ arĩa magĩtagwo Ali Mazrui, akina Said, they were very rich nĩ ũndũ wa kwendia ngombo. No nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Filimona we arĩ gĩtonga na nĩ agũrĩte, arĩ wa kũgũra ngombo kũu kwao kũu thĩinĩ wa hũgũrũrũ icio ciothe ciĩtagwo the Roman Empire. Arĩ gacigĩrĩra kamwe ka whatever was called the Roman Empire. Arĩ gacigĩrĩra kamwe na hau. Na mũndũ ũgwĩtwo Onesimo arĩ ngombo ĩmwe akĩmũiya, akĩiya kuma kwĩ mũmwandĩki. Amũiya amenywo rĩ akĩũra. Ora rĩ kũrĩa athire rĩ athire taũni nene ya Rome kũrĩa gũkoragwo na Vatican. Nĩ tondũ yarĩ taũni nene, it is still a big city even today, Rome. Kũu nĩ kwathire tondũ nĩ amenyaga kũu rĩ it's a big forest. Ona andũ aingĩ magĩka atĩ menda gwĩka atĩ menda kwĩhitha mathiaga kũ? Ithuĩ matithiaga Nairobi na Mombasa na Gĩthumo, matikaraga hau itũũra-inĩ kũrĩa mangĩhia manyitwo. Koguo Onesimo we ora agĩtuĩka a runaway fugitive, athire akĩhitha kũ akĩingĩra Roma, the city of Rome. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ mũndũ ngũmũgweteire ũgwĩtwo Akipo rĩ
agĩtũmwo nĩ kanitha nĩ ngũmwĩrĩta nĩ mũtongoria wa kanitha atwarĩre Paulo irio na amũtwarĩre some goodies amũtwarĩre iheo kuma kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ mamũroraga nake Paulo rĩ agĩkorwo nĩ macamanĩtie na Onesimus tondũ ngwĩhoka Paulo ohetwo kĩoho kĩrĩa gĩtagwo kĩanja kĩoho kĩanja nĩ tũa kĩũĩ mũno na mũndũ etagwo ithe wa Raila etagwo ithe wa Raila nĩ acamanagia na kĩoho mũno kĩanja etagwo atĩa Jaramogi ithe mũtikũmũririkana mũthee ũcio nĩ ohagwo no akoho kĩoho nĩ akoragwo free nĩ egũthiĩ taũni ya Gĩthumo no akerwo ndagakĩre kũu ithe tiguo mwaririkana rĩu rĩ ndecia Paulo nake ohetwo nĩ thirikari ya Roma tondũ nĩ mamenyaga no kũgĩe na revolt no kũgĩe na uprising kũngĩtuĩka Paulo nĩ ekĩtwo ũndũ ũngĩ no akohwo kũu kĩoho-inĩ rĩ arĩ na opportunity ya akĩhunjĩria Onesimus na akĩhonoka nako kamwana gaka rĩ gakamũceragĩra harĩa aikaraga rĩu nake Akipo rĩ agĩkorwo nĩ akinya I want you to connect Akipo imĩte kũ kanitha-inĩ wacamanagia mũciĩ kwao kamũrire nĩ njugire gwĩ kanitha wacamanagia kwao kwa Filimona na kanitha ũcio nĩguo watũma mũndũ wĩtagwo Akipo nake Akipo nĩ athiĩ Roma na athiĩ gũtwarĩra ũindo Paulo nake Onesimus rĩ eha akinya akĩmwĩra we ndĩrona ta ngũĩ ndiũĩ kana nĩ ũrwerwo nĩ mũndũ ũguo kũndũ ũtareciria ndũramenyeka wĩ airport ũthiĩte ũrĩa andũ airport mathiaga ũkaigua mũndũ agwĩta rĩtwa Reverend hi kamenya we nĩ ndamenya tondũ ndetwo rĩtwa rĩakwa kana wana kũrĩa gwitũ mũciĩ Gĩthiora kana wa Kĩmani kana tarĩ mũthenya wa ũhiki nĩ ũkamenyeka mũno nyina wa mũhiki nĩ tũrokĩte ũhiki waku we kana wa mũirĩtu waku rĩu rĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Akipo rĩ akĩona kamũndũ gaikarĩte heba agĩkera na nĩ ndakũmenya kamũndũ gakĩmenya nĩ kame rĩu gakĩmenya haha ndirĩ na ũndũ ũngĩ amen nĩ ngumbũra ũrĩa kũrĩ Onesimo gakĩina rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ ngumbũra ũrĩa Jesũ anjĩkĩire ngumbũra ũrĩa Jesũ gakĩanjia kwĩra Paulo niĩ rĩ ndandĩkĩtwo nĩ Filimona niĩ ngĩiya ngĩũka gũkũ Rũmu ngĩkĩhũrwo nĩ mekĩragwo cuma haha nĩ mekĩragwo cuma a nylon bar slave ĩngĩorire ekĩragwo nĩ mũkĩririkana nginya ũrĩa Afrika twahagwo gũkũ no kũrĩa rĩ mekĩragwo cuma haha na ĩkandĩkwo letter F meaning fugitive mũndũ ũrĩte amen rũri rĩu rĩ nĩkĩo nyonaga na gacuma karĩkũ gaka haya Paulo rĩmwe rĩ arĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũkũririkana arĩ philosopher nĩ athomithĩtio thukuru university nĩ mũndũ wetagwo Gamaliel Professor Gamaliel koguo Paulo was very sharp akĩmenya rĩu ũyũ mwana rĩ ndingĩikara nake tondũ nake arĩ wa kũu nĩ amenyaga you cannot stay with a runaway slave that was punishable by law then rĩu rĩ ĩno ngombo no ndĩmĩtũmire ĩcoke kũrĩa yoimi hau nĩho oire karatathi kapadi akĩandĩka marũa macio nĩmo tũrathoma ma Filimon macio nĩmo tũrathoma so far no wari ũhoro wa marũa ma Filimon nĩ gũcoka gũthoma ibuku rĩrĩ amen ũrĩa ũcio ũngĩ ũiguĩte atĩa so far ũrĩa ũcio ũngĩ ũiguĩte atĩa heka ũndũ ũnyitĩte ka ndeto ici agĩkĩandĩka marũa manairwo ũũ Akipo na nĩkĩo Akipo andĩkĩtwo Colossians 4:17 atĩ na mũrũ wa ithe witũ Akipo nĩ ngwenda tũgĩe na lessons igana ũna mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩmwĩrire ĩno nĩ part 1 nĩ ndĩrĩũka kũrĩkia part 2 nĩ ndĩrĩũka kũrĩkia ya restoration of Onesimus this is part 1 we'll have part 2 sometimes in future ũndũ wa mbere ũrĩa tũrona haha rĩ nĩ hinya wa kuohanĩra toiga hinya wa kuohanĩra power of forgiveness kuohanĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ohera ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ kũgĩaga gĩkeno
Paulo rĩ ararĩria Filimona akamwĩra ohera Onesimo. Onokorwo nĩ akwĩhĩtie rĩ muohere. Brothers and sisters, inyuĩ mũkĩte, ũhoro wa ũkristiano ũrĩa wa ma rĩ wonekaga hĩndĩ ĩrĩa tuohera andũ arĩa angĩ, ti hĩndĩ ĩrĩa twari revenge. True Christianity yonekaga through forgiveness hĩndĩ ĩrĩa twa forgive andũ arĩa angĩ, not in revenge. Andũ amwe no meke ta Onesimus, no magwĩke kĩ Onesimus akũiye na ore. Twanaigua andũ morĩte na ciana ciene, andĩkĩtwo amenyagĩrĩre mwana, agataima mwathiĩ wĩra akora na mwana. Hello? Na nĩkĩo mũno tũgĩthondeka ikundi nyingĩ kanitha-inĩ. Nĩ tũrĩthondeka nginya the young mothers. Gwĩtwo binu andũ magĩrĩirwo kũheo. Mũirĩtu wa wĩra the house manager wagĩrĩirwo kũmũturiti atĩa? Tondũ kũu ũndũ ũmwe tũmaturitaga ĩ. Atĩ no ũhingĩre kĩ kabati na fridge. Ũhingĩre kĩ? Thank God fridge nyingĩ anga nĩ irĩ cabi. No kwarĩ kabati cia tene. Atĩ no ũhingĩre whatever. Ũkahinga atĩ kĩ? Nyamanga nĩyo yarĩ very ndigwĩciria rĩu no mo rĩu tondũ cinũkagwo nacio mũthenya. Ũkahingĩra kabati no kĩndũ kĩrĩa very precious mwana waku ũkamũtigĩra. Nĩ ndonire case ĩmwe andũ marĩ our good friends na marĩ Anglican na mwana wao mathire kũmwetha ikamba-inĩ kũrĩa mũirĩtu oimĩte kũndũ kũraihu. Na nĩkĩo nginya thikũ ici tugaga the house managers macio nĩ maũndũ mamwe mũrĩrwo mwetwo. Nĩ wega mũndũ oka ndĩronaga former parish ĩrĩa ndĩrarĩ tondũ nĩ marandĩkaga andũ aingĩ mũno kuma Uganda. Kĩndũ kĩa mbere wakinya kĩbandĩ na passport ũmenye mũndũ wetagwo atĩa, na kwao kana nĩ Kabare kana kwao nĩ Karamajong. Are we together? Ukamenya mũndũ wamwandĩka kuma mwena wa Western mũmenye wega no mũturiti ta mũndũ. Mũturiti ta kĩ? Tondũ nĩ ũramwĩhokera maũndũ maku manene. Onokorwo nĩ wĩra-inĩ ũmwandĩkĩte haku nduka-inĩ supermarket ũramwĩhokera mbia ciaku. Ũmwandĩkĩte haku hardware ũramwĩhokera mbia ciaku. Arĩa mena maũndũ ta microfinance ũramũtua cashier na nĩ indo ciaku. Ithe tiguo? Koguo nĩ ũramwĩhokera maũndũ manene. Koguo rĩ no wega kũmũmenya. Paulo agakiuga the power of forgiveness. Arĩ na arĩ witũ rekei tũ forgive. Na hĩndĩ tweciria ũhoro wa forgiveness rĩ kuohanĩra gũtũmaga ngwatanĩro ĩtũre. Ngwatanĩro ya ma itũ na nabii eni na kwĩrĩgĩrĩra nĩ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa tuohanĩra rĩ tũthondekaga ngwatanĩro. It heals relationship. Ona imwe rĩ Onesimo amwe tũraria ũhoro wao rĩ korati ndo gĩthiĩ kũmwetha kũnene akĩrĩ mũndũ waku na nĩ muoranirwo na no aigire niĩ ũyũ tũikaraga nake nĩ ũndũ wa watho. Welcome them back. Amen. Mwana mũruti wa wĩra Onesimus. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokanĩrĩrio nĩ wega kũmenya gũcokanĩrĩrio nĩ kwega gũkĩra gũthinĩkania. Restoration not condemnation. Restoration not tiga gũthinĩkania condemn na uge you are finished. Na tuge atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga ĩ na Onesimo ngĩmũrora na he mũndũ wanjĩra ũguo twarĩkia gĩthomo gĩa gĩthũngũ na haha nja anjĩra hĩ anga Onesimo ehĩtie nĩguo akamũkĩrwo atũre kũu forever. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ ehagia atuĩka wa kwamũkĩrwo atũre kũu forever. Hallelujah. So don't condemn. In fact, something very close to our theme, nĩ ũndũ ũprofesaĩtwo nĩ Isaiah 43 verse 18 and 19. Ũngĩthoma Isaiah, this is Psalms, ũngĩthoma Isaiah yugaga tigai kũndũĩrwo mũno na maũndũ ma tene, tigana na maũndũ ma tene.
Because God is doing a new thing. Behold, can't you perceive it? Amen. So restoration is good. Gũcokanĩrĩrio. Mũtirũgame ka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngamwĩra atĩa? Ingĩkĩmwĩra mũthĩ ũmũthĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngamwĩra atĩa? Amen. Consider restoration. No ũrũgamĩte ũguo-rĩ, nĩ wega kuga tũigananagio nĩ Jesũ, equality in Christ. Ta imagine rĩu mũndũ ũgwĩtwo Paulo arera Philemon atĩrĩrĩ, amũkĩra mwanake ũyũ ti ta ngombo, ũmwamũkĩre ta brother. Amen. Ona we ũcio mwanekana atĩ wanakora nginya family-inĩ mũndũ atũraga nĩ agũthondekire ũiru nĩ ũndũ wa nĩ wokire na ũgĩcetwo memburi. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Acio nĩ metĩire ona kwanja wĩra gũikaraga Nairobi. Ithe ndũhũragĩrwo thimũ ũkorio Nairobi kũhuana atĩa? Ũngĩmenya nĩ mairo cigana ũngĩgakinya Nairobi. Ithuĩ tũikaraga gũkũ twĩruro Rũirũ. Ithe tiguo. Haleluya. No mũndũ agũtuire kĩũndũ nĩ ũndũ wĩ wa gũkũ. Ũguo tu. Rĩu-rĩ, welcome them back. Purpose to reconcile. Reconcile with anybody. Na reke ngwĩre, ti agũtinda ũgĩkua maũndũ. COVID-rĩ ĩratũrutĩria atĩrĩrĩ, the shortness of life. Ndũkĩrĩ na ihinda inene rĩa gũtinda ũgĩkua andũ ta mĩrigo. Erekia mũrĩ woko titikanĩtio kahata mũromo-inĩ ũkahata. Ti ũtinda ũtitikanĩtie maũndũ. You just carry enough baggage for yourself. Maũndũ marĩa ũĩ nĩ maku. Na mamwe-rĩ nĩ na coro ũkoragwo namo na nĩ ũmakuaga. Tondũ ũngĩkona mũrebi nyũmba-rĩ, ithe ti maũndũ na coro Ngai akũhete. No ithe mũrebi twagĩcenjie. Na nĩ hunjagĩria atumia ngamera atĩrĩrĩ, ũririkane ona tondũ we mũrebi ugai ndaninĩte brewery ciothe. Na handũ hamwe ndahunjirie ũguo ngĩrwo mũtungatĩri koene karĩnji andũ a manyuaga. Ndoiga ndaninĩte breweries. Na ningĩ ona arĩkia kũnyua-rĩ, ndahĩtagia ngĩti ya kwanyu. Okaga kaingĩra ũgwa. Na hĩndĩ angĩhĩtia hanini no pavement ya gũthaga. Na no ũcokaga goka gwetha bu. Na mũthenya ũmwe no akona mehia macio. Acoke. Hallelujah. Welcome your Onesimus back. Ta hinga maitho maku hanini. Ũrore kana wĩna Onesimus ũraririkana. Na wamuona. Welcome them back. Rekai tũhoe. Tũteithie Ngai ithe witũ kuohanĩra. Tũteithie Ngai ithe witũ gũkenera arĩa manatũhĩtĩria na kũmetĩkĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro. Ithuĩ Ngai ithe witũ twĩtĩte na ũgatũmba na mũhianĩre waku tũgũtũkagie Ngai ũtamenanaga, Ngai ũtarumanaga, Ngai wendete andũ othe o ũrĩa marĩ. Ona ithuĩ Ngai ithe witũ amwe manehia tũteithie Jesũ ihinda rĩrĩ tondũ okire akue mũtharaba-inĩ nĩguo andũ othe moherwo mehia. Tũmenye atĩ Jesũ okĩte kuohera andũ othe mehia. Ũhoro wake mũtharaba-inĩ kuga ũhoro wothe nĩ wathira. Ngai ithe witũ tũmenye atĩ ũhoro wathirire ũrĩ wa andũ othe. Tũteithie gũkwĩhoka, gũgwathĩkĩra na gũgũtũũrĩra. Ũrĩ haha na nĩ ũgũkĩte gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ũmũthĩ na kwĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere wĩnaguo mũtũũrĩre-inĩ waku kana wĩ mũtũũrĩre-inĩ wa andũ ũramenya, twĩna ndagĩka ĩmwe ya gwĩka ũguo, umĩra haha mbere nĩ tũkũhoya nawe. You are there. Wĩka ũndũ ũngĩenda tũhoere, ũkoha haha mbere nĩ tũkũhoya nawe. Worship team. Mwathani twahoya ũka
woka nĩ tũĩ nĩ ũgũthondeka maũndũ marĩa marenda kũgwa. Thondeka maũndũ marĩ a ithe witũ aya, mamwe mangĩkorwo mamahinyĩrĩirie, marĩ mao kana ma andũ ao, kana andũ mekũmenya, kana Onesimo me thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Come and fix the challenges. Ũkanga ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa guothe woka nĩ gũcenjagia, gũgakĩagĩra, gũgagĩikara wega. Ũka Mwathani, na twaria beba yaku, twaria kĩrathimo gĩaku kĩgĩe hamwe na ndungata ici. O ũndũ ũmwe na ithuothe twaigua ũhoro ũyũ wa Onesimus and how he was restored. Ona arĩ mũndũ mũũru worĩte, no wetĩkĩrire ũhũthĩrĩte Paulo na Akipo ũrĩa watwarire marũa, mwanake ũyũ agĩtĩkĩrwo. Ona ithuĩ tũteithie, kwĩna kũndũ twanehia, kwĩna andũ twaneheria, ona ithuĩ kwĩna andũ manatwĩheria, tũteithie kũmamũkĩra. Amwe nĩ hakuhĩ mũno, ona arĩa angĩ nĩ arahaihu. Thondeka. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Wai wakwa Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, thondeka maũndũ marĩa twĩ namo. Ona the 3 servants ame haha mbere, thondeka, thondeka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya. Kanitha wa Ngai uge amen. And the church of God say amen. Tupigie Bwana makofi, tupigie Bwana makofi, jameni, jameni, makofi, makofi, in Jesus name. Receive your blessing. Amen. Hallelujah. Tuikare thĩ, tuthiĩ na mbere na gĩthomo. Mwathani agocwo. Tũrĩ arathime, tũrĩ arathime, nĩ twabundithio ũhoro wa kuohanĩra, makĩria ihinda rĩrĩ tũrathiĩ ihinda rĩa Easter. Nĩ tũmenyaga tiga nĩ Jesũ mwega. Ona mũini wa rwĩmbo araugire atĩ ndiarĩ mwega tiga nĩ Jesũ wanjiguĩrĩire tha. Koguo na ithuĩ twĩre Ngai atũiguĩre tha mahinda maya tũgĩthiaga tũkĩyaũraga marĩa tũtitikanĩtie, kũrĩa tũtohanĩire. Ngai arotũteithia tũhote kuohanĩra, na nĩgetha nake agĩtũcokereria, tũcokererio tũrĩ andũ merirĩte na marĩ rĩndĩ gũtwarana na Jesũ. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega twakinya kũgocithia Ngai na iheo citũ, na tũgũtongorio nĩ Elizabeth Kĩhato. Bwana asifiwe. Maandĩko maratwĩra tũtigoke nyũmba-inĩ ya Ngai tũtarĩ kĩndũ tũkuĩte. Ũguo no tũcokanĩrĩrie iheo citũ, offerings, thanksgiving, tithe. Nĩtwarĩ na tithing Sunday, no ũngĩgĩkorwo ũkuĩte ũmũthĩ nĩ no ikwamũkĩrwo. Ũguo ushers, tuoe bahasha arĩa mangĩkorwo matarĩ. Pay bill nĩ wĩra 718686 district yaku. Tweka ũguo no tũrũgame, angĩkorwo wĩna tithe no ũke tũhoe. Stand up so that we can pray. Tusimame. Acheni tuombe. Almighty and everlasting Father, we are so humbled in your presence this afternoon. Lord, we thank you. Lord, we praise you. We exalt your name, O Most High God. This morning, this afternoon, our Father, as we bring our tithes, our offering, our thanksgiving, our Father, it's our humble prayer. The Lord Almighty, may you accept it. Igirotwĩka ya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ithe witũ, ona tũkenda kũririkana o kĩrĩa watũtiga nakĩo ithe witũ, ũngĩrotwĩka wa gũciĩrathima. Nayo mĩbango na mĩhang'o yothe ya ngoma nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Our prayer is that, Lord, bless the work of our hands this morning. Bless our farms, our Father.
Even we thank you for the gift of rain, even as we plant our Father. We pray that, Lord, may you give us a good rain for a harvest, O Redeemer. We therefore commit everything unto your able hands. We know that you are Jehovah Jireh, our provider. The Lord, may you provide for all our needs according to your riches in glory. We rise against any scheme of the enemy upon our businesses, upon our jobs, upon our families, and we plead the blood of Jesus. How we pray the Lord Almighty bless us, even as we give and as we bring our offerings here. Lord Almighty, we plead your blessings. We worship you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Deacons. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande rũĩ-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. You can have your seats, Reverend Benediction. Tũkwenda kũhũrĩra andũ othe rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka na gũkirĩrĩria arĩa matongoria ibada mahũrĩrwo rũhĩ. Aya atongoria wa gĩthomo reke atũririkanie rĩtwa. Mwathani agocwo. Arĩtwa nĩ Nyawĩra wa Mwathi, na toguo twerwo ũhoro wa rĩtwa ngwĩciria ndetirwo Nyawĩra ndĩ mũnini na korwo no njagũre ona ndĩ mũgima ingĩgĩtwo Nyawĩra rĩngĩ nĩgetha ngĩrutĩre Ngai wĩra. Mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Amen. Amen. Thank you. Wa Mwathi. Tũrũgame na igũrũ. Ndongo ni Mwathani Jesu mugendi werũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro tũhoe honia ngoro citũ na gũciĩkĩra hinya wendo na thayũ na ningĩ Mwathani gũtũririkania gũkwenda makĩria na kwenda arĩa tũtũranagia nao. Na rĩu andũ a Ngai ndamũneana moko-inĩ macio make ma Ngai. Mwathani aromuonekera, Mwathani aromũtungatĩra mũkiumagara, Mwathani arotũma muonage wega. Rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmĩka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩguo inyuĩ mũtũũre mwendete Ngai onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru
kirogea na inyuĩ na gũtũrania na inyuĩ mahinda maya tũrĩ ningĩ tene ona tene. Amen. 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 Have a beautiful week. You see you on Sunday, PCA Tumaini ya Gĩtothua ya Roiro. Amen. Haya, tupatie wimbo ya kutoka. Mwenye Biblia tubebe Biblia. Udogorie Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũ